Ni Githinjiro Kia Mbuku kiria kiri taunini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu kiria kiagite gutherema ni undu wa andu aria marigicire mucii wa Thika kwaga umenyo wa kurithia thungura na ningi aikari aingi matikoragwo mataukitwo ati urimi wa thungura no ta biacara iria ingi kuria ningi urithia uyu wonekaga tari wa imwana cia ukuru munini Getu Joroge uria ni murithia wa thungura kwa makiria ma miaka 10 augete urithia uyu ni mureheire umithio munene akiuga thungura imwe no ikurehere makiria ma thungura 30 tondu thungura o mwaka ciaraga maita matatu thungura hede ciothe ukiyambiriria kurithia ni ukoro kimenya thungura ni ongithagia thungura no yage kumunyagua ya pogwe ya kumunyagua obati ni gukoro ina cotton wool Kwea bae, leu ni urami akira na ajira atogu wa muona jaketa goko. Ni urami akira idha adokure ya kusia lera. Hali ya tegea okoro emunye taguwa ya ni hotadeka cotton wool. Na koro leu neko koro ni gene kwe munya leu doko tido kifudera cotton wool. Kwa watu kideja ka dhugura kuma magana matatu, magana mana o kiumia. Na kutile nyama itika wa goko, siode sio kakaigadhiye. Na andalama kula thungura nyama cia thungura Urithia wa thungura no thite na mbere na kuhibirio mafururini mamwethini wa thi ta bururi wa Faraja uria wiriga guka guku bururini makenda makoro makenderio tani thathatu cia thungura o mweri undu uria arimi matangihota kuona ona kuona kilo 200 ni thina Uku ni twatumiirwo andu atatu athuri ari na mutumio omwe na tukimathirije ja mama mazuka na makiria Moka Brand make ni ene ya witura turaruta no makiona githinjiro gitu gitkinyete githimo standard ya kwendia nyama naja ni mugiyo ni megututeithia no ithu to masaje stili handu akoba gutwikiria githinjiro giki mabe matuteithia na thungura no ra tungihata kurithia thungura nyingi no ra mangituteithia kuheirio ria ciagireire tondu iria ithoko ici citumuthi ituma thungura igimare na meri ina na nduginye tano tutineciria ati andu no mage kurehe thungura ati tondu kwina murimu ithu tutia hingirio muthenya ona umwe no ria okuwa nyama agatwara Naivas na kuria kungi akoragwo akivatara makiria makiro 200 iria arimi matare mamenya atiriri thungura ciao mare ithiari citwara guku marehe Thika kwina githinjiro gia thirikari kiria kibati nuguteithia murimu wothe thiini wa Thika Beo jithi makiri ya makoragwo mehokete thirikari kumathondekera mweke ya mawira ni moretio marute magurugu niaini na kuhibiria urimio wa thungura makiuria thirikari ya kaunti mare na unyitaniri na thirikari nene kumataithiriria kurikiriria gwaki wa githinjiro giki amu no kio guku bururini na no githondekere mweke mingi ya mawira kuri beo jithi No tungiteithio ni thirikari na njira iria yagiriire tuheo ni breeds iria ciagiriire Ya remi netohateta kumathomithia no njira ya kuona breeds icio nene kana njega ci kumateithia ri tutigikate mamenye ati thoko ya thungura twina onine ne muno ya nyama cia thungura kiri andu mekite ni thungura matari nacio Kirifotera Kameme TV retorokano wa jiro wa foro